Ngwĩhoka nĩ waigua rwĩmbo rũu rwa gũcanjamũra rwĩtagwo no kũrĩagĩra rwa mũndũ gwĩtwo Sara Kĩmunyi. Na ngũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, ona wona gũthiĩte atĩa, no kũrĩagĩra na no gũkwagĩra. Tũingĩre ndereti-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ, na ũmũthĩ ndĩratwarĩrĩria ũhoro wa ũrata na makĩria arata. We arata aku ũmakinyĩtie ha? Wĩna arata arĩkũ? Nĩ ũĩ mĩthemba ya arata? Nĩ ũĩ arata no magũtirĩrĩre, arata no makũrekie, arata no makorwo nĩo makũrĩaga? Mau nĩmo tũkwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrongoreria gũthondeka mĩciĩ itũ, nĩkuo gwĩtagwo kũramata mũciĩ. Thĩinĩ wa studio twĩna mũgeni ũkangaga maita maingĩ, etagwo Joseph Kinyanjui Pastor. Kũhana atĩa, Pastor Joseph Kinyanjui? Nĩ kwega mũno, Mr Njoroge. No nyende tũririkanie ũkoragwo ha Yes. ũtananjĩrĩra ndeti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo. Yes. Mwĩroreri, nĩ ngũkũgeithia rũcinĩ. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Pastor Kinyanjui na ngoragwo itũra rĩa Kĩno, kanitha wĩtagwo Voice of God Church and Ministries, ũrĩa o harĩa opposite Mama Ngina Primary School. Hau nĩho tũkoragwo na nĩho tũhunjagĩria Jesu. Amen. Karibu sana. Asante. Na ndakena nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩrĩka na Nĩguo. ũgĩtĩkĩra gũka thĩinĩ twagwĩta no ũgoka. Ĩ nĩguo. Ũmũthĩ ndĩratũroria ũhoro wa arata. Na nĩ ngenaga nĩ kĩrĩra gĩaku, nĩ ũthomithagia wega mũno. Na ona makĩria ya gũkorwo nĩ ũthomeire maũndũ maya megiĩ ũhoro wa ũtarani, harĩ ona kĩheo gĩaku nyendete kũhũthĩra gĩteithie mĩciĩ itũ. Kaingĩ andũ makĩendana kana manjagĩrĩria na ũrata. Nĩ gũtũtithũkanĩria ũrata ũcio, ũrata na ndũgũ. Ndiũĩ kana kwĩ ndũgũ na ũrata. Na kana ta rĩu ingĩhikania ũguo hikanĩtie rĩ, nĩ njagĩrĩirwo gũkorwo na arata a mwena wa Sara, kana mũtumia wakwa ena no agĩe na arata mwena wa Ibrahimu? Yes, maũndũ ta macio nĩ tũkarĩria mũthenya ũmwe. Ndiũĩ kwenda twanjie ha. Ah, ingĩenda twambĩrĩrie na hau ha ũrata, tondũ ũrata nĩguo wanatũma nĩ kũrĩ benefits nyingĩ mũno rĩrĩa andũ mamenya purpose ya kũnyitanĩra. Na kaingĩ to kũnyitanĩra nĩ ũndũ wa mawatho kana nĩ ũndũ wa interest, no nĩ kũrĩ kũnyitanĩra kũrĩa kwa mũrata. He mũndũ waririe akiuga, "A friend in need is a friend indeed." Ũguo nĩ kuga arata nĩ mateithagia mũndũ mũno. In fact, nyonaga ona rĩrĩa twĩ thĩinĩ wa tũraruta wĩra na kambuni rĩ, nĩ tũthiaga indo ciĩtagwo team building. Kĩrĩa gĩkoragwo gĩgĩcario ho rĩ is to break the strangeness, the foreignness, nĩgetha andũ matuĩke friends, nĩgetha angĩkorwo mũndũ ũrĩa wĩ front office harĩa, receptionist, angĩkorwo hihi ndaraigua wega rĩ, mũndũ ũngĩ ona no oime thĩinĩ wa sales and marketing department oke na ikare hau na amũrũgamĩrĩre, tondũ nĩ kũrĩ ũrata ũkoretwo ho. Ũyũ wa sales nĩ ageraga hau makaranĩria na no akĩhote gũkĩhandle. At least ũrata nĩ ũtũmaga ũthiĩ an extra mile. Ũgakora team building yendaga andũ ma break kĩũndũ kĩu gĩa gũkorwo matirĩ na relationship, nĩgetha marutanie wĩra, na nĩ ĩrutaga wĩra mũno. Ũkona kambuni establishĩtwo ũrata-inĩ rĩ, ĩgĩthiĩ na mbere. Even in church, ũkoraga kanitha andũ mokaga kanitha nĩ ũndũ wa pastor, no andũ maikaraga kanitha nĩ ũndũ wa friendship. He mũtarani ũmwe na mũtungatĩri hete gĩtĩo wĩtagwo Rick Warren, andĩkĩte ibuku rĩtagwo Purpose Driven Church, na oigaga atĩ andũ mokaga kanitha nĩ ũndũ wa ũrĩa Pastor Kinyanjui arahunjia, no maikaraga kanitha nĩ ũndũ wa ũrĩa marirĩtaga na mũndũ ũcio ũngĩ. Ũguo rĩ, kanitha ĩpromotaga, ũngĩhota wĩ ta mũhunjia gũ promote friendship, kanitha ũcio nĩ ũgũtũra. Atĩ tũgũka gwaku kũrĩa Kĩno nĩ tondũ wa kana wanjĩrĩirie kanitha na nĩ mũthaka, no kĩrĩa gĩgũtũma njũke Sunday ĩno na njũke ĩrĩa ĩngĩ nĩ tondũ he mũndũ tũrahotana kũu na nĩ tũraiguana. That's it. Friendship nĩyo igaga kanitha. Na ona mũciĩ wa mũndũ, mũthuri ainũkaga tene ti tondũ nĩ arakora mũtumia, no nĩ tondũ ena ũrata na mũtumia, arathiĩ kũ meet mũrata wake. Ona ciana ciũkaga hau metha-inĩ mahinda maraihu rĩrĩa mũrarĩa na mũkanyua, ti ũndũ wa irio. Ciũkaga hau metha-inĩ angĩkorwo mũrĩ arata. Ũguo irio nĩ gũka cirĩũka thutha, no nĩ ũrĩkora wakinya 6, akorwo mũrĩaga 9, ciana cigũtinda hau for 2 hours mũgĩthaka na mũkĩaranĩria. Friendship nĩ bedrock, nĩyo foundation ya andũ marathiĩ kũnene. In fact, moigaga, "If you want to walk fast, you go alone," no ũngĩenda gũthiĩ kũraihu rĩ, walk two. Thiĩ mũrĩ thiĩ na arata. Thiĩ na arata. Ũguo no twambĩrĩirie atĩ ũrata nĩ very important, na ũrata nĩ wakaga mĩciĩ, ũgaka bũrũri. Ta rĩu ona ũngĩrora ona thirikari iria ciothe cianaruta wĩra wega mũno rĩ, Kaingĩ ũiguaga ateti arĩa mena kĩoneki kana hĩndĩ ĩrĩa hihi matarĩ marakinya handũ magĩe na interest citiganĩte, ũiguaga akiuga, "My friend, my friend." Metaga my friend. Ĩĩ, kweli. Tondũ ũrata nĩ ũhotaga gũtwara andũ, na to ũguo tu, even in the Bible, Ngai arorire Abraham akiuga, "He is my friend." Ibrahimu, wĩ mũrata wakwa. Nake mũndũ no aigue Ngai, ta imagine Ngai aiguĩte atĩ Can you mũrata imagine wake. that? Na nĩguo Jesu erire arutwo. Jesu erire arutwo atĩrĩrĩ, "Ndigũcoka kũmwĩta ndungata, ndĩrĩmwĩtaga arata akwa." Tondũ nĩ mũhetũkĩte harĩa ndungata ĩkinyagia, harĩa mĩhaka ĩkinyĩte, no arata nĩ mamenyaga kinya hitho cia mũrata mwenzake. Ũguo kinya gĩkĩrĩkanĩro, kinya kĩngai, friendship nĩ kĩndũ gĩkũraga, nĩ kĩndũ gĩtangĩtuo second option. It is the first option or the only option angĩkorwo nĩ ũkũhota gũthiĩ na mbere. Ũrata ta rĩu ona niĩ nĩgetha ũniarike rĩa kerĩ, rĩa gatatũ rĩ, rĩu nĩ tũtuĩkĩte friends, na rĩu kinya no tũhote kwaria maũndũ very precious, na ũhe ona opportunity ya kũrehe woni ũrĩa hihi ũngĩguna ũndũ, tondũ rĩu nĩ tũratuĩka arata. Andũ mathiaga makĩbondaga, magĩtuĩkaga arata. Ũguo ũngĩ underestimate kana uge, "Ndikwenda ũrata, niĩ ngwenda wĩra," rĩu no ũgĩkore na nĩ ndĩrona ndeto ĩno ĩkĩ advance mũno nĩ science ĩretwo machine learning, na marorete gũthiĩ gũtũma kinya robots ciambĩrĩrie kũ replace humans. Nĩguo, nĩguo. No rĩu rĩ, robots ndiũĩ kana nĩ cikwendana, tondũ Atarĩ ngaikara haha ngakona ka robot kara ndĩrakoria ciũria ciĩgiĩ wendo na ũrata. Ũrĩa karekondetwo rĩu gagakĩambĩrĩria ona we kinya wĩ, tondũ robot ngwĩciria no ĩhostire robot. No harĩ bata na human face. No kinya human face ikorwo ĩho na ũcooperate na friendship. Ũguo kinya ona ũcio wĩna mbia nyingĩ mũno na wĩna kambuni arona atĩ ndĩngĩgwa, angĩkorwo nĩ ũkwenda ĩthiĩ ĩkĩraizaga, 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 no kinya ũ establish network ya arata, tondũ ũrata ũtũmaga mũndũ athiĩ extra mile. Take njũrie atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ arata mũndũ agĩrĩire gũikarania nao marĩ haraihu, nĩ arata aku no ũkaigua atĩrĩrĩ, karai oro hau, na kũrĩ angĩ njagĩrĩire kũrehe hakuhĩ? Arata nĩ marĩ degrees, na degrees cia ũrata rĩ, cithimagwo na ndĩ thĩinĩ wa mũrata wa ũrata nĩ ũndũ wa kĩ. Tondũ ũkĩingĩra thĩinĩ wa ũrata rĩ, you must establish the purpose. Nĩkĩ gĩatũma tũtuĩke arata na Mr. Njoroge wa Gĩthĩnji? Nĩkĩ gĩatũma tũgĩe na ũndũ tũngĩikara thĩ twarĩrĩrie? No kinya ũ establish, no ti gũcemania tu twacemania relation reception-inĩ, wangora ndĩ guest hau, wangeithia, arabu kumania na hau twatuĩka arata. Aca, there are interest. Nĩkĩ gĩtũmaga tũtuĩke mũrata? Nayo nĩwe determinaga atĩrĩrĩ, how close mũrata ekũnguhĩrĩria or how far egũikara arĩ o mũrata. No chuzaga niĩ ndĩra niĩ ndĩra ndĩra ta rĩu rĩ, kwĩ andũ manjĩraga, "Niĩ ndiĩ gũcaria ũrata." Niĩ ndirĩ arata. Niĩ mũndũ no athiĩ eige ũguo nĩgetha endwo, kana mũndũ arata moka nĩ gũka moka, kana nĩ mũndũ ũmacaragia? Arata mokaga nĩ ũndũ wa ũrĩa ũtariĩ we ũngĩmateithia thĩinĩ wa relationship yaku nao. Ũguo mũndũ wothe arakũrora atĩrĩrĩ, what can I get or what can I learn kuma kũrĩ mũrata ũyũ? Koguo na njĩra nguhĩ, ũrata nĩ mũnyamarania, no mũhaka kũhe kĩndũ ndĩragĩra kũrĩ we, yani No ũrata no nginya nginya ũkorwo hena kĩndũ ndĩroya kũrĩ we no kinya na kĩndũ ndĩrakũhe. No kinya hakorwo na purpose, na purpose nĩ atĩrĩrĩ, tũraria kĩ? Ta rĩu twacemania rĩ, tũraria kĩ? Twahũranĩra thimũ rĩ, tũrerana atĩa? Tondũ ũrata, meeting ciothe cia ũrata nĩ cikoragwo na agendas. Twacemania rĩ, nĩkĩ? Ona nĩ ũiguaga mũndũ oiga atĩrĩrĩ, onakorwo mũthĩ ndirĩ ũndũ ndĩrenda kwĩra Mr. Njoroge rĩ, reke tũnyue cai nake, tondũ back in your mind hena ũndũ ũrakwĩra atĩrĩrĩ, tũtingĩaga kaũndũ kamwe kangiumĩra. Ona gũtindania ũguo nĩ twa bũndi mũno, na nĩ ũgũkora ndĩ ndĩramenya Mr. Njoroge hihi kĩwango kĩa harĩa arĩ, kana mwarĩrie wake, kana kĩmĩikarĩre yake, ndangĩaga kaũndũ kamwe angĩgweta over a cup of coffee. Wagweta ũrata nĩ ũrĩ ikĩro kana degrees. Yes. Rĩu mũndũ amenyaga atĩa mũrata nĩ wa kĩrathi njiguaga kwĩ mũrata wa kĩrathi kĩa mbere, kwĩ mũrata wa haha, na kwĩ mũrata wa tũkanyue, kwĩ mũrata wa nĩ tũthiĩ handũ. Mũrata rĩ, we nĩwe ũkũ define mũrata nĩ wake. Na no njuge o tũgĩthiĩ na mbere atĩrĩrĩ, hĩndĩ ciothe, hĩndĩ yothe ya ũrata, remain the host. Ndũkanetĩkĩre gũkorwo wĩ guest. Hĩndĩ ciothe koragwo nĩwe ũra determine the direction kana agenda. Kana temperatures, we nĩwe ũratua twathiĩ gũcemania, ona kana nĩwe ũnjĩtĩire gĩkombe gĩa cai ngiuma mũciĩ. Harĩ ũndũ nduĩte, nĩ kũrĩ maũndũ itangiuga na nĩ kũrĩ maũndũ itangĩka, na maya maũndũ mamwe itangiuga kana itangĩka rĩ, ndũngĩnjĩta wĩ mũrata wambie kũhũnga ũhoro wa my family, ũnjũrie ũhoro wa mũtumia, ũhoro wa mwana, ũhoro wa bank account. He maũndũ mamwe njũkaga nduĩte itua. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ, agenda ĩrĩa tũkwaria rĩ, niĩ mbatiĩ gũkorwo ndĩ sure twacemania na Mr. Njoroge on what agenda, nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ, mũrata ũyũ ũracemania nake rĩ, e thĩinĩ wa level ĩrĩkũ. Ndũkanetĩkĩre gũthiaga ũrata-inĩ blindly, atĩ tondũ arata ĩ ndĩraiguire Saturday rĩ, jeshi ĩracemania kũna, mũthenya wa Saturday rĩ, ndĩraiguire rika ritũ rĩracemania kũna. On what agenda? Amba ũrie wega tũrathiĩ kwarĩrĩria kĩ, nĩgetha angĩkorwo ndũrĩ mũrata wa njohi, you won't show up thĩinĩ wa party ya njohi. Angĩkorwo ndũrĩ mũrata wa mathako manarĩ, kana we fan yaku ti ĩyo rĩ, nĩ ũkwĩ excuse uge niĩ tũtikũingĩra ngari ĩmwe tũthiĩ gathara-inĩ atĩ twathiĩ kwĩrorera game fulani na niĩ ndirĩ wa game ĩyo. You must always be the host. That means nĩwe ũra determine agenda ĩrĩa ĩgũthiĩ na mbere thĩinĩ wa ũrata ũrĩa, na hau nĩho ũngĩmĩca uge mũrata fulani nĩ mũrata mũno tondũ ũyũ nĩ twaragĩrĩria nake ũhoro wa maũndũ ma family, ũyũ nĩ mũndũ ũndeithagia, ũyũ ningĩ nĩ mũrata mũno tondũ nĩ arorire kinya my affairs financially na akĩ boost ũrata. Ndigiri ciũkaga nĩ ũndũ wa ciĩko na contribution ya mũndũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũratawe. Nĩ ha tũrabatara ũgĩ twahota gũthitũkania arata? Tondũ njoroge wahota gũcemania na mũndũ mũthenya wa mbere na ũkore maũndũ marĩa areitũrũra nĩ maũndũ maritũ mũno. Akorwo atĩ he thiri aheana ũndũ atĩ mũndũ ũcio angĩhĩtia, mũrata ũcio mahĩtanie, amũkunyanĩre, mũndũ ũcio nginya ũtũro wake nĩ waharagana, rĩu agũtũra akũnyitĩte mĩgwate nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa wamwĩrire. Yes, nĩ kũrĩ maũndũ agenda ũngĩthiĩ gũcemania na mũndũ ũtarĩ na agenda rĩ. For example, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ e very emotional, ta rĩu mũngĩkorwo nĩ mwahĩtania na mũtumia na nĩ ũgũthiaga kuona arata aku, na mũtumia waku hihi akwĩre ciugo nditũ, obviously nĩ ũndũ wa emotions ũrĩa tũmbĩtwo, sometimes we are looking for places to vent, tũracaria kũrĩa tũngĩthiĩ tũtuthũkĩre nĩgetha ume kĩũndũ kĩrĩa rĩ. The advice is, hĩndĩ ĩyo wĩ emotionally hyped, don't meet your friends, tondũ maũndũ marĩa ũkuga rĩ, you may not be in control ya consequences ya maũndũ marĩa mothe waitũrũra. Ona no ũthiĩ ũkore kinya mbara mwana rũa na mũtumia waku wacitũrũra kũrĩ mũrata, na kinya ona hĩndĩ ĩyo wĩ emotionally hyped, hĩndĩ ĩyo wambatĩrĩte ũhoro-inĩ wa kũrakara rĩ na kũhiũkĩrwo rĩ, ndũngĩhota kinya gũthura kana mũrata ũyũ nĩwe ingĩhe maũndũ ma family, mũrata ũyũ nĩwe ingĩhe maũndũ ma wĩra. Ta rĩu kũrĩ hĩndĩ mũndũ abutagwo, ũgoka ũgacabwo na irũa, ũkerwo gũtirĩ wĩra. Hĩndĩ ĩyo ndũbatiĩ kũ meet friends at that point. Amba ũrikĩre, because time is a healer of everything. Amba ũrikĩre, sober up, wĩhe thikũ 2, thikũ 3, wiki ĩmwe. Rĩu thura gatagatĩ rĩu ka thikũ 3 na thikũ 7, meciria nĩ makoragwo masettlete na no ũhote kuga atĩrĩrĩ, na ngũbatara kũ meet Mr. Njoroge, ndĩmwĩre niĩ rĩ, ona tondũ itarĩ ndĩramũhũrĩra thimũ, niĩ nĩ ndarũcire wĩra. Hĩndĩ ĩyo no ahota kũmenya ndũgwĩta Pastor Kĩnyanjui, tondũ Pastor Kĩnyanjui ndarĩ mĩena-inĩ ya mawĩra. Pastor Kĩnyanjui niĩ ngũmwĩta nĩ ũndũ wa family, ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, na pastor, tondũ ona tũrĩte kwaria na wĩ mũrata wakwa, niĩ gwakwa nĩ kwaritũhire, hihi mũtumia nĩ athire, kana hihi ciana ciakwa gwaikarire ĩ, tondũ ona rĩmwe nĩ ũkinyaga mũciĩ ũgakora atĩrĩrĩ, ripoti ya ndagĩtarĩ ĩrĩa yoima nĩ report very devastating, ũkaigua rĩu ma nĩ gwatonya mũrimũ thĩinĩ wa family. Ngũshare now about settle your emotions nigetha ũ select the friends, tondũ harĩ mũndũ ũngĩ ũngĩthiĩ kwĩra mũtumia wakwa ara diagnosirwo na gĩkĩ, mũthuri wakwa ara ena mũrimũ ũyũ, kana ciana ciakwa cihana ũũ, ũkore mũndũ ũcio acoka kũhũthĩra ndeto ĩyo gũkũnina, kana ona no age gũkũnina, but sometimes no ũkore esteem yaku nĩ yathiĩ thĩ, wakora atĩ ma maũndũ marĩa werire Njoroge ma rĩu ndamwĩrire, ona ndarakũhũra namo, no ũkorwo na nĩ ara sympathize nawe, no kuga rĩu ndamwĩraga ũguo nĩkĩ ma. Ndũgũkorwo ũgũkorwo wĩ ngombo yake atĩ ndũngĩenda mũtigane kana mũhĩtanie. Tondũ nĩetigĩra mangĩhĩtania. Tarĩu mũndũ ũranjĩra atĩrĩ haha, "My marriage was broken by a friend who even attended our wedding. She was a maid in my wedding. She slept with my husband. It is very hard for me to heal. Ndeithiai." Ah, kũrĩ ũrata-ĩ na harĩ mũndũ ũmwe wacĩte ũhoro wa ũrata handũ ndarĩ na it was a bit strange, but a true story, a true story, atĩ mendanĩte na mũratawe atĩ kinya makĩrana atĩrĩrĩ, niĩ ona ingĩkahikania rĩ, ũcere gwakwa rĩ, ndũgakoma kwa ageni. Na nĩma nĩ gwakinyire. Ndegũkoma kwa ageni, ũkoma kũ? Nĩ ũndũ wa ũrata ũrĩa twĩ naguo na twanarĩa thĩna nawe nĩ chanda na pete, atĩ nĩ Kamau wĩragwo atĩ ĩno ya Gĩkũyũ thimũ ĩno atĩ wĩna kĩna wĩna ng'ania wa ng'ania. Niĩ nĩ ngũmĩririkana. Nĩ ĩrora meciria-inĩ makwa. Na nĩ ũyũ nĩ akĩhikanirie na agĩcererwo nĩ ũyũ ũngĩ. Gwakinya kinya mathaa ma toro, no amenya ũrĩa meranire, niĩ ndakwĩrĩte kũringana na ũrata witũ, ũngĩgacera gwakwa ndũgakoma gĩtĩ-inĩ kana kwa ageni. Methecire ũrĩrĩ marĩ igana? Marĩ atatũ. Marĩ atatũ. Okay. Rĩu ndiũĩ, ndiahotire kuona mweke wa kũria mũrata ũcio what it went, but akĩruta ũira nĩ oigire atĩrĩrĩ, niĩ ndararire hau na gũtirĩ ũndũ wekĩkire. Ũrata wa mũthemba ũcio rĩ, for me ndingĩ recommend. That one is an extreme, ana kinya ona mũndũ ũtoima na maũndũ rĩ, hihi no ũkore nĩ watuĩka tempted. Ĩ haha harĩrĩ, ĩ haha weta wĩ mũirĩtu, wacaria airĩtu a girlfriends, wamacaria wega, wamera atĩrĩ, nĩ ndĩrenda gwĩka ũhiki, nĩ nyonete Kĩnyanjui kana Gĩthĩnji nĩ ndĩrenda agatuĩka mũthuri wakwa, no mũndũ agoka nginya akarũgamĩrĩra ũhiki, agatumithia nguo nginya mũgĩthiĩ gũtumithia, ona nĩwe ũrahata kũu na nĩwe ũreka maũndũ marĩa mothe mekuo mũkĩharĩrĩria ũhiki mwega, agacoka agagũtunya mũthuri kana agakoma na mũthuri kana agakoma na mũtumia waku. How does that feel? Na nĩ arata. It's tough, it's tough. Na o toguo ndaheana rũgano rũu rwa mbere rĩ, he rũgano rũu rwa kerĩ rĩ, nĩ atĩ nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũgĩkĩra gates kana ũkĩlimit ũrata. Na no nyende kuga atĩrĩrĩ, especially to the families, tondũ rĩu haha tũradira na family na arata. Arata he handũ matangĩkĩra. Arata nĩ mabatiĩ gwĩkĩrĩrwo gates, na ndũkanetĩkĩrie mũrata akorwo e option ya family yaku, atĩ family yaku no wone alternative kũrĩ mũrata. Ũngĩkambararia mũrata atĩ mwacemania na mũtumia no ũraigua feelings ciake, mũtumia ũrĩa ũtarĩ waku no ũraigua feelings ciake, ũbatiĩ ku work so hard to kill those feelings, to avoid, ũgerie kweheria mahinda kana mĩcemanio kana maũndũ marĩa maratũma feelings ciambĩrĩrie gũkũra. Rĩu nĩ mũthuri. Rĩu nĩ mũthuri. Haya, nake mũirĩtu ũyũ ũraigua nĩ arenda, nĩ aramenya mũtumia ũyũ nĩ wa kana mũthuri ũyũ nĩ mũtumia, nĩ mũthuri wa mũrata wakwa, na nĩ angora, no niĩ njagĩrĩire gwĩka atĩa ndĩ mũtumia naniĩ? Nawe mũtumia rĩ, it is the same principle. Ũyũ nĩ approach. Yes, it is the same principle. Wambe ũmenye atĩrĩrĩ, ũgĩtonya thĩinĩ wa kĩhiko rĩ, he kĩrĩa gĩatũmire ũthure mũthuri waku kana ũthure mũtumia waku. Harĩ maũndũ mweranĩire na ũrata, he handũ ũtakĩraga. Ta rĩu, for example, niĩ ndĩ married rĩ, gũtirĩ justification ĩngĩũka atĩ no share ũrĩrĩ na mũtumia ũngĩ na nĩ ndĩ kĩrĩkanĩro na mũtumia wakwa. Obviously hatirĩ ũndũ hangĩũka gũkorwo atĩ ndĩ na irĩkanĩro igĩrĩ, gũtangĩkorwo ndĩ polygamous kana nĩ twakĩhararisha maũndũ marĩkũ maũndũ macio. No angĩkorwo nĩ nduĩte itua rĩa kũhikia mũtumia wakwa rĩ, gũtirĩ ũndũ ingĩ justify atĩ ndĩroire ndĩrakomire na ng'ania nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ. Nake mũtumia wakwa ndangĩũka justify kĩcio oige atĩrĩrĩ, "Ah, oh, after all this is your friend, this is our friend." Gũtirĩ hĩndĩ mũngĩgĩa na discussion ya mũthemba ũcio. Nĩ nyonaga kũrĩ maũndũ mathiaga na mbere, ũkaigua kinya andũ mena party cia gũthiĩ gũcenjania atumia na ahiki. Mũtangĩkorwo mũiguanĩire, ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa mũkwenda kũgera. No angĩkorwo nĩ kũrĩ na integrity ya kĩhiko na ũgima wa kĩhiko, gũtirĩ ũndũ ũturaga a married partner ta gũkorwo e betrayed. Ũguo ndũgetĩkĩrie mũrata. Na harĩ mũndũ ũmwe wekire atĩrĩrĩ, Mr. Njoroge, athiaga mission China, no imĩte rũraya, na rĩrĩa aringaga iria-inĩ rĩ, akinya mwena ũyũ ũngĩ na gatarũ rĩ, akĩrwo atĩrĩrĩ, ũcine gatarũ kau. Na akĩũria, ĩ kũngĩgathũka atĩ? Akĩigua mũgambo wamwĩra atĩrĩrĩ, nĩgetha ũhote gwĩka mission kũu China rĩ, no ũkorirwo ũtarĩ na means cia gũgaco. Agĩceti gatarũ mwaki ũguo, akĩkorwo ena option ĩmwe, it must work, nyingĩrie language, hũrane na mĩrimũ ya gũkũ na ndũre kuo, tondũ ndingĩhota gũthambĩra kuma gũkũ gũcoka. Na gatarũ nĩ ndacinire. Nĩ kũrĩ andũ matonyire kĩhiko-inĩ no no marĩ na options cia gũcoka. No matũragia mbica cia rũgamĩrĩri ao, no matũragia especially tiga rĩu best couple, tondũ best couple nĩ mũgũkĩwoku nake, no best couple nake angĩkinya handũ atuĩke nĩ threat ta rĩu toguo woiga hau atĩ hau handĩkwo atĩ best man nĩwe woire. Nĩ mũrata warũgamĩrĩire. Nĩ mũrata wa Arĩ maid, koguo arĩ bride. Bridal party. Bridal party-inĩ. Agĩũka agĩthũkia mũciĩ nĩ tondũ tũtarũ tũu rĩ twa gũkũringia airĩtu arĩa makũrũgamĩrĩire ũhiki mokĩte gũgũteithia kũringa. Ũbatiĩ gũ kill that relationship, especially if you are suspicious atĩ wakinya wakoma kinya iroto-inĩ ciaku rĩ, ũraririkana o mĩindi ũrĩa mũhiki waku arĩ na neti, no ũraririkana mũirĩtu ũrĩa arĩ na pinki na high heel na njuĩrĩ yake yarĩ ũ na tũmaraci. Ũngĩkora meciria maku mena ndaimono ya gũkũririkania kinya maraci na magĩkũririkania kinya ũrĩa akinyaga, already nĩ wambĩrĩria kũ deviate, nĩ wambĩrĩria kweherera gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmĩte oke, tondũ gĩtũmi kĩa maid kĩarĩ mũhiki. Nĩ twamba twatarĩrio rĩrĩ, nĩ twamba twatarĩrio ũhoro wa wĩna ko mwĩna koigo wa nyina. Andũ nĩ matwĩra thengiũ mũno, mũndũ wothe wanyandĩkĩra nĩ aingĩ mũno mandĩko atĩ wĩna komũ wĩna kaigo wa nyina. No atĩrĩrĩ, ta reke tũke ũhoro wa rĩrĩ, ũrata ũmbitĩrĩagwo na kĩ kana ũkunyanagĩrwo nĩ kĩ? Ũrata ũkunyanagĩrwo atĩa? Ta rĩu ithe Judas ndarĩ ũmwe wa arata a Jesu, tondũ anjĩra Jesu oigire arutwo ake nĩ arata ake. No ũmwe nĩwe wamũkunyanĩra. Arata aku karĩo thũ yaku ĩrĩa nene? Thũ no ũhote kũmanage thũ, no ndũngĩhota kũmanage mũrata, tondũ mũrata akoragwo ahana tarĩ your brother, akoragwo ahana tarĩ part and parcel ya mũtũrĩre waku. Na mũrata, nĩ ũndũ wa gũkorwo hena wendo wĩho wa mũthemba fulani, nĩ wĩitũrũraga kũrĩ we. Thũ nĩ wĩyohaga. Thũ ona nĩ ũtuĩragia kũrĩa ĩikaraga. Thũ ona nĩ ũikaraga njĩra-inĩ iria mũtekuonana nake. No mũrata waku ũkoragwo ũhingũrĩte njĩra ciothe cia gũkũ access kinya ngoro-inĩ yaku. Na no ũkore mũrata nĩwe wacoka kũgarũrũka akũnina na njĩra ĩrĩa nene mũno. Na nĩkĩo ũrabatara kwaga gũka lose your mind anytime. Do not trust so much. Ndĩraririkanaga ndĩrathomaga rũgano rũmwe na ndĩrahunjirie kanitha-inĩ la Sunday. Arĩa mangĩenda kwĩrorera thĩinĩ wa YouTube no mathiĩ merorere YouTube ya Pastor Kinyanjui Joseph. Na herĩ mũjeci ũmwe warĩ mũtongoria wa jeci ya Saũlũ etagwo Abner. Na Abner, Saũlũ akua rĩ, nĩ agĩcokire agĩtongoria thirikari ya Ishibosheth arĩ o mũnene wa jeci. Nĩ makinyire handũ makĩhĩtania na mũthamaki Ishibosheth, na akĩrũga kwa Daudi, akiuma kwa jeci iria agĩũka kwa Daudi etagwo Abner. Nakuo kwa Daudi rĩ, jeci cia Daudi ciatongoragio nĩ mũndũ wetagwo Joab. Agĩũka akiuga, "Niĩ nĩ ngwenda gũcoka na mwena ũyũ, tondũ mwena ũrĩa ndona nĩ ũraruci mũno, niĩ ndĩ wana gũkũ." Na ũngĩthoma maandĩko macio ma First King, matwĩraga atĩrĩrĩ, Abner mũthenya ũmwe akĩhũrĩrwo, agĩtwo nĩ Joab. Ndiũĩ kana gwakĩrĩ thimũ, no maandĩko maigaga agĩtwo nĩ Joab. Agĩũka akĩrwo nĩ Joab, mũnene wa jeshi ya Daudi, atĩrĩ, "Ndĩra tũcemanie na haha thutha wa hama." Mathiĩ thutha wa hama rĩ, akĩmũhag. Ndambire kũmenya atĩ Joab arĩ o mũtongoria wa jeshi ti mũratawe. Na Joab akĩhagwo nĩ Abuna ũguo, acomorire rũhiũ agĩtheca Abuna akĩmũraga. David athiĩ mathiko oigire atĩrĩrĩ, "Abner, how foolish were you? How did you trust so much? Nĩkĩ kĩratũmire wĩhoke mũno mũrataguo Joab, ũrariganĩrwo nĩ gũ keep In fact oigĩte atĩrĩrĩ, moko maku matirarĩ mohe na magũrũ maku matirarĩ mohe." Akamwĩra, "You died." In fact, eulogy-inĩ Daudi oigĩte, "You died like a fool." Wakua ta kĩrimũ. Wakua ta kĩrimũ nĩ gũ trust so much. Koguo mũrata ndagĩrĩire kwĩhokwo mũno. Nĩ ũbatiĩ nĩkĩo njugire, when you are emotionally hyped, don't meet your friends. Hĩndĩ ciothe ũgakoragwo wĩ the host wa mũcemanio ũrĩa mwathiĩ ta arata. Be the host. We nĩwe ũra determine kĩrĩa ũkwaria na kĩrĩa ũgwĩtĩkĩra. Tondũ ndathoma message haha ngamaka, kaĩ anga nĩ tũgũikara thĩ twanjie gũthũrima arata aitũ? Mũndũ anjie kwĩyũria arata ake. Taigua ũyũ, "Ndetire cousin yakwa andeithie gũtwara mwana cukuru, rĩu moyanĩte na mũthuri wakwa na akaigĩrwo nginya nduka." Tarora. Weta cousin kwanja, tondũ ningĩ mũkĩrĩ ndũgũ nĩ cousin yaku. Rĩu nĩ ũyũ nĩ mũthuri waku, nĩ moyana na mũthuri waku na nginya naigĩrwo nduka. Kĩu nĩ ũgũcokia. Haya, ũngĩ agacoka kanjĩra atĩrĩrĩ, "Arata tigana nao siku hizi, hadi ku make your sis ama bro a friend, wacha ikae." Rĩu nginya nginya gũtua your brother kana mũndũ your sister mũrata. Ya acha ikae nĩgetha tũcarie, nĩgetha nĩgetha tũcarĩrie maũndũ marĩa twagĩrĩire gwĩka nĩ arĩa tũgũthũrima arata aitũ na njĩra ĩhana atĩa, nĩ wona mathĩna marĩa mekuo. Niĩ ndahikĩtie mĩaka 14 itekũmenya bila kujua love ni nini. Sasa niko na four kids, nimepitia mambo ngumu. Wanangu, mwanangu alizaa oh ya radio ndararia ũhoro, ndĩrenda mũndũ ũrarĩria ũhoro wa ũrata. Haya, arata nĩo maragũkunyanĩra na ma- na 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 gũkunyanĩrwo nĩ mũrata kwĩ ruo mũno gũkĩra thũ, gũkĩra mũndũ ũngĩ wa kawaida na kũu bara. Yes, kĩrĩa gĩtũmaga ũgĩe na ruo rĩ na mũrata rĩ nĩ tondũ mũrata aragia ma. Githĩ ndwamũkorire hĩndĩ ĩyo warĩ na emotions? Ĩĩ. Ũkĩmwĩra kinya mũtumia waku mũtiaranagĩria, mũtiaranagĩria na ũrĩa ehumbaga, ona ndatheraga, ona ahana. Ũkĩmwĩra mũthuri waku ũrĩa ahana ũguo. Rĩrĩa mũrata waku akaamua kũrũga side ĩrĩa ĩngĩ nĩ ũndũ wa interest ciake rĩ, kana gũkũgarũrũka rĩ, agakũhũra na ma. Na no ũkore cousin ũcio ũrerwo haha atĩ ndamwĩtire atware mwana cukuru, magĩcoka makĩgĩa ũrata na ng'ania, no gũkorwo gatagatĩ-inĩ kau cousin ũyũ aceire very classified information, atĩ secrets iria wathiĩte kwĩ mũrata ũgaitũrũra rĩ, mũthuri wakwa akoragwo ahana ũũ, mũthuri wakwa, ona tondũ ũmuonaga, ona tondũ ũmuonaga mũtumia ũyũ wakwa nĩ kũhithĩrĩra. No gũkorwo athire ũyũ agĩcea, ũyũ agĩkĩyũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũtumia wakwa no arie ndeto cia mũthemba ũyũ rĩ, angĩkorwo ng'ania no arie ndeto cia mũthemba ũyũ rĩ, ngĩkĩgĩrĩra mũrata ũrĩkũ? Akĩrũga mwena ũyũ ũngĩ. Arata no mena ũhoti wa gũgũtũria kana gũkũraga, na no mũhaka ũkorwo ũkĩyũria atĩrĩrĩ, mũrata wakwa ndĩmũigĩte kĩrathi namba cigana, na angĩkagarũrũka rĩ, what is the worst that can happen, nĩgetha take guards. Nĩ arĩa metuaga nyakiega hĩndĩ ĩrĩa wĩna gathĩna okire ta rĩu amenya nĩ ũrakuĩrĩirwo kana wĩna gathĩna, auka akahata kũu, nĩwe ũratinda kũu mathaa mothe, nĩwe ũrakũnyitĩrĩra, nĩwe ũrakuonia, nginya agakũmanipulate nginya ũkanjia kũmwĩitũrũrĩra. Warĩkia kũmwĩitũrũrĩra akehera. Tũngĩhotete kũmenya mũrata mwega na kũmũrora na nginya mĩario ĩrĩa twaria nake? Ah, nĩ wega gũkũrora mũndũ atĩrĩrĩ, nĩ wega kũthima trust yaku ũrĩa ĩhana. Ndũkambĩrĩrie kũ trust mũndũ na maũndũ marĩa manene, tambĩrĩria kũmũ trust na tũũndũ tũnini. For example, nĩ kũrĩ andũ mokaga ũrata-inĩ magũkombe mbeca. Amba ũmũkombere 100, ndũkambe kũmũkombera 1000. Amba ũmũgerie na 100, athiĩ akĩgraduataga. Ĩtĩkĩria ũrata ũkũre, na ndũkambĩrĩrie na ũrata innocent, ambĩrĩria na ũrata guilty. Let the friend prove innocent. Ũguo ambĩrĩria na atĩrĩrĩ, this is a suspect. No andũge, no angunyanĩre. Yes, no ũtũre ũmenyete gũtirĩ mũrata ũtarĩ potential ya gũgakũgarũrũka. You must always keep guard. If the worst comes to the worst, nĩ ũkahota kũrũgama. Ũguo rĩ, ũkĩra mũndũ nĩ ndathiĩ gũcera kũna, nĩ ndĩrenda ũnjikaragĩrie mũciĩ, ũgathiaga kũhũra nguo kũu nĩ ithe wa ng'ania wĩkuo rĩ, na wathura mũrata, wathura your best friend atĩ athiage kũhũra nguo kũu, atĩ ũcio nĩwe ũtangĩgũtunya mũthuri, ĩtĩkĩra ndangĩgũtunya mũthuri. Wakora atagũtunyĩte, ũngĩgathiĩ ũnine wiki, woka ũkore ndanagũtunya rĩ, thank God nĩ mũrata. No ndũkanoime hau wĩ 100 kwa 100 atĩ of all people, ũyũ my sister ndangĩndunya mũthuri wakwa, ũyũ ona nĩ ekũgĩa na thĩna tondũ nĩ thakame. Rĩu gũtigithĩ ndwaigua hau nĩ cousin. Na ũrata ona ndero nginya brother na sister. Look at that. Tene rarĩ wa tata nĩ ekaga atĩa? Ndanyita. Ĩĩ, through cousins. Rĩu cousins, wa tata na wa tata. Rĩu no aigua kinya nĩ iroka brothers, atĩ no andunye mũtumia, kana my sister no atunye mũtumia wakwa mũthuri wake. You find that mũndũ ũrĩ mũpruvaga nĩ mũrata woka wona matokeo. Ukiangalia matokeo ndio uyakubali, niguo ũrĩhotaga kuga atĩrĩrĩ, na nĩma my sister nĩ ena integrity, na nĩma Kinyanjui is a true friend. Nĩ ũgwĩciria twagĩrĩire gũthiĩ ũthiĩ Facebook, ango ta Facebook ĩheaga mũndũ arata 5000? Mũndũ aigage na arata 5000, na augaga metagwo friends. Acio nĩ arata. No tũmathũrime rĩngĩ, no ũthũrime arata arĩa ugaga wĩ nao 5,000 kana thimũ-inĩ yaku, arĩa ũciagĩra kĩndũ WhatsApp kana kĩ, ũmenye kĩrĩa ũrĩmwĩraga ndeto ihana ũũ. Nĩ wagĩrĩire gũ control, nĩwe wĩ in control kũringana na ũrĩa ũratũthomithia. Yes, nĩ ũbatiĩ kũ vet mũrata waku hĩndĩ ciothe, na nĩ ũbatiĩ gũkorwo wĩ deliberate. Deliberate nĩ kuga nĩ ũndũ ũbangĩte. Mwena wa arata nĩ ũgũithĩtie family nene, ũkagũithia kinya thirikari. Na ũkagũithia mĩtũrĩre ya andũ na njĩra itiganĩte. Ũguo hangĩkorwo harĩ ũndũ mũndũ abatiĩ gũkorwo akĩ include thĩinĩ wa basic needs cia mũtũrĩre, is the kind of friendship you establish. Ũbatiĩ gũikaraga thĩ ũkoria atĩrĩrĩ, ndĩna arata a mũthemba? For example, ta rĩu Facebook rĩ, he maũndũ ũtangĩ share tondũ ndũĩ nĩ arata a mũthemba ũrĩkũ wĩ nao thĩinĩ wa Facebook. Nyonaga mũndũ arakara agetheca Facebook Live, ũkambĩrĩria kuga ona nĩ ndehĩngĩcire, ona ndiũĩ ndarĩtwo nĩ ciaũ thutha wa kwananga ũirĩtu wakwa, thutha wa kũrĩa ngandũ, rĩu ningĩ nĩ athiĩ igoti-inĩ. Aa, ndũngĩhota kuoya wanĩke ũra me maũndũ ũtangĩrehe thĩinĩ wa kĩng'ang'a ũtarĩ na ma mũndũ ũcio nĩ ũrĩkũ. He maũndũ ma kĩbamĩrĩ mabatiĩ kũhandwo nĩ family, matibatiĩ kũhandwo nĩ arata. He maũndũ ma kĩmũndũ mabatiĩ kũhandwo nĩ mũrata wĩtagwo mũtungatĩri, matingĩhandwo nĩ politician, atĩ wĩte kanjũra wa kwanyu kana ũgĩte mũmbunge wa kwanyu kana cibũ. He maũndũ no kinya ũkorwo wĩna ikĩro, no ndũngĩũka thĩinĩ wa pool ya Facebook ĩna andũ 5,000 wandĩke kĩmaũndũ ũguo kinya wambĩrĩrie gũshare mbica ciaku iria hihi ũngĩkorwo wĩ embarrassed ingĩambĩrĩria kũhũthĩrwo ũndũ ũngĩ. Nĩ ũrabatara gũkorwo na limitations, na ĩno ĩbatiĩ gũkorwo ĩ basic need. As I said again, ĩkorwo ĩ basic need, vetting, screening, na kũrĩ arata ũbatiĩ kũhũra block na blackout marĩkia wĩra wao. In fact, mũndũ arĩkia gũthoma story page ina kana andũ marĩkia kũ-act in a drama, stage ĩyo nĩ kũhinga ĩhingaga, ĩkahingũrwo ĩna second scene. Ũguo scene ya mbere ya arata aku mathira-rĩ, arĩa mataima necessary rĩ, nĩ mehere. Haya, he mũndũ anjĩra githĩ njikaba gũikara na thũ tondũ ũkoragwo ciũĩ no arata ndũmoĩ. Ũyũ nĩ ndiang'ũĩ kuma Othaya. No wĩtĩkanie nake tũkĩrĩkĩrĩria? Ah, ndũngĩhota gũikara na thũ, tondũ rĩu nginya mũtumia waku rĩ, nĩgetha mũikaranie nake no kinya akorwo e mũrata. Mũtingĩrĩte contract-inĩ ya kũraranagia tu na kũgĩa ciana, tondũ rĩu ningĩ mũtirĩ na exit plan. Ũguo nĩ ũrata nĩguo wakaga maũndũ mothe, no rĩu nĩ ũbatiĩ gũkorwo wĩ extra careful, tondũ rĩu thũ yaku ũkĩmenya nayo mũthenya ũrĩa ĩgakũnyita nĩ thũ. That is the definition. Thũ ĩngĩgacemania nawe ndĩgakũrathima, no gũkũnina ĩgakũnina. Ũguo ndũngĩtũra wongagĩrĩra thũ, wongagĩrĩra thũ, atĩ ũgĩtũre mũtũrĩre wa thũ. Ndũngĩhota gũtũra ũteng'eraga. Ona mũndũ nĩ akũraga na ũgathira hinya wa gũteng'era. Ũrata nĩguo ũtũraga, no rĩu nĩ arata a aina gani wĩ nao thĩinĩ wa mũtũrĩre? Ũyũ atunyirwo mũtumia wake nĩ maramu mĩaka 5 na nowe warĩ best man. Atunyirwo nĩ maramue na nowe warĩ best man. Haya, wanyita nĩ wamũtunya. Haya, acoka ningĩ handerwo atĩrĩrĩ, ndarĩ na mũrata twarutaga wĩra thoko ĩmwe na erire mũthuri wakwa ndĩna ndũgũ na mũndũ na nĩ ngũmũrwaria mũkingo, ngĩingatwo mĩaka 15. Koguo arata rĩ, arata tũgwĩka atĩa arata? What do you do to the friends that we have? Mũrata wothe is a potential enemy. Nĩ ihinda rĩake rĩtarĩ rĩrakinya nĩgetha agarũrũke. Interest ciake cingĩcenjia kana nani interest ciakwa cicenjie, no tũkũranwo. Ũguo harĩa nĩho njugire atĩrĩrĩ, ũgakoragwo ũgĩtreat a friend as a suspect, atĩ hĩndĩ ciothe ataga proof innocence, ena potential ya kũgarũrũka atuĩke thũ yakwa. Ũguo mũrata ũyũ rĩ, ũkĩmũtrust rĩ, to what extent? Na nona ũngĩkorwo ũkĩrora mũndũ na njĩra ya atĩ ena capacity ya gũkagarũrũka, rĩrĩa akagarũrũka ndagakũ devastate, ndagakũraga, ũrakĩũĩ no agarũrũke. Mũndũ nĩ acenjagia meciria. Ũguo ũkĩbank na mũndũ nĩ ũbatiĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩ, oka na ihinda rĩrĩkũ? And I am the host. Oka thĩinĩ wa pool yakwa, ti niĩ ndathiĩ thĩinĩ wa pool yake. Ũrata, you must negotiate it. Ngĩũka kũrĩ we, ndiroka ũnjĩre, no nĩ ndĩroka twaranĩrie, no nĩ ndĩramenya principle ciakwa, he ũrĩa itangĩtĩkĩra na ũrĩa ũtangĩnjenjia. Thank you mũno. Arata ngatiega. Kamau, thathoma kĩrĩa gĩkĩ gĩoka haha ĩ, nĩgetha tũrĩkie nakĩo. Nĩkĩo kũria kĩu kĩa mbere biũ. Kĩa mbere biũ. Mimi pastor. Mimi pastor wangu anataka tukue ma friends na huyu pastor ako na bibi. Rĩu naho hegũthiĩ atĩa? Rĩu rĩ, ũrata wa Jesu, ona rĩrĩa oigaga nĩ mũgũtuĩka arata akwa rĩ, ndokaga gũtunya andũ kĩrĩa menakĩo nĩgetha ehaĩre. Ũguo rĩ, ona mũrata e mũtungatĩri, tiga kũmũtreat as innocent, mũtreat e guilty kinya aga proof innocence. Ta rĩu mũtungatĩri ũcio, he is guilty. Ũguo mũndũ ũcio abatiĩ kũmenya ũyũ ti kũnjakĩra aranjakĩra. Ningĩ rĩ, nĩ mũthuri ũgũcaragia ĩ kana ũgũcaragia advice? Ũyũ already nĩ ahikanĩtie, ũguo kinya ti candidate. Na Why are you there? Koguo mũndũ agĩkwĩra nataka tuwe ma friends, wambe ũkorwo wĩ suspicious nĩkĩ arenda. That's it. Okay, Kamau, nĩ wanyita ĩ? Nĩ ndanyita. Atĩ angorwo nĩ mũrata, mũndũ okaga agakwĩra enda tũtuĩke arata, ambe ũmũthuthurie na ũmũtue nĩ mwĩkũĩrwo. Yes, kinya age proof atĩ nĩ genuine. Thengiũ mũno. Ndĩra tũrĩkĩrie hau tondũ mathaa maitũ nĩ mathiru, tondũ mathaa maya nĩ matabarĩra ya Kĩmũrĩ. Nĩguo. Nĩ ngwenda gũgĩa ũhoro, no ngwenda ũkiuga ũhoro tũhe tu namba ya thimũ. Ĩ nĩguo. Ĩ. Thengiũ mũno, Mr Njoroge, nĩ ũndũ wa kũheaga mweke ũyũ wa kwaranĩria na andũ. Tondũ family ĩngĩrũgama, kanitha nĩ warũgama, bũrũri nĩ warũgama, na thĩ nĩ yarũgama. Ũngĩenda kũnjarĩria no ũthiĩ thĩinĩ wa my Instagram. Instagram yakwa nĩ Pastor Kinyanjui Joseph, na wathiĩ hau nĩ ngũkena tũkĩ follow, na nĩ harĩ maũndũ maingĩ ngĩshareaga mũno hau. Na ningĩ no ũthiĩ thĩinĩ wa YouTube, toguo ndagweta atĩ no ũkĩone maũndũ maingĩ magĩthiaga na mbere thĩinĩ wa Pastor Kinyanjui Joseph YouTube, na nĩ njũĩ wathiĩ wa subscribe nĩ ũrĩonaga maũndũ mega ma gũgĩkũrathima. Na wa mũico, no ũthiĩ thĩinĩ wa Facebook page, Pastor Kinyanjui Joseph. Ciothe nĩ Pastor Kinyanjui Joseph. Na ningĩ ũngĩenda kũnjarĩria hihi nĩ ũndũ wa gũkĩ book appointment, namba yakwa ya thimũ nĩ 0725 743 631, 0725 743 631. Thank Na, you mũno. Na kanitha witũ nĩ Voice of God Church and Ministries kũrĩa Kĩno. Kũrĩa Kĩno. Asante. Ũcio tuma nake ũmũthĩ tũkũroraga ũhoro wa arata. Nĩ anga ndeciria nĩ ngwanjia kũthũrima arata akwa, na twerwo mũrata nowe ũcokaga agathuka, nowe ũcokaga gũgũkunyanĩra, na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta ũkiugaga atĩrĩrĩ, of all the people ng'ania, o acio angĩ othe ng'ania, nowe werutĩra anjĩke ũguo anjĩkania. Ndikwenda ũgekora ũkĩrĩra. Anjia kũrora arata aku, anjia kwĩyũria mũtumia ũcio mũriganĩtie, mũthuri ũcio mũriganĩtie, na akũpruvĩre atĩ ndangĩgũkunyanĩra. Nĩ ithaa rĩrĩ ngũcokereria kana gũcokereria thutha kahinda gatarĩ kũraya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3. Thutha ũcio ngũikia mwena wa Kĩmũrĩ, no mbere ya ũguo Kamau nĩ egũtugĩra ũhoro. Thengiũ, Njoroge. Ĩ Mika nĩ ibuku rĩrĩkũ na Gĩkũyũ? No ũguo rĩ. Ĩ, nĩ Mika. O no Mika? Ĩ. O tondũ Mika 7 rĩ, to tũthome Mika 7 mũhari wa 5 nginya 7: "Do not trust a neighbor." Ti ta gũkũ kumagwo. Do not trust a neighbor.